Gwekinya gwake matũũra-inĩ ma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, mũnini wa minista wa andũ ethĩ Rachel Shebesh gũkuĩte ndũmĩrĩri ya atĩ ayuthi 23,000 kuma icagi cia Thika nĩmekũgunĩka harĩ mũbango wa kazi mitaani. Na tũraugĩte tũke tuone wĩra ũyũ nĩguo tũgĩthiĩ na mbere, thirikari igĩthiĩ na mbere, tũmenye wĩra ũyũ ũrĩa ũrarutĩka na tũmenye kana anake nĩmarakena na nĩmarona mbeca ciao na ũrĩa mũnene angĩhingũra program ino ikinyire youth aingĩ. We have 58 informal settlements that are going to be covered. Currently we only have about 5. But in the second phase there are going to be 58. So most of the youth, the ones who are feeling left out, will be taken care of. The ones who are working currently will also continue. Mũbango ũyũ warugũririo nĩ thirikari nene ĩrĩ njĩra ya kwarahũra andũ ethĩ arĩa matarĩ na mawĩra ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ. Njugi atĩ kuma muradi ũyũ wambia tũhotete kuona atĩ cases cia insecurity thĩinĩ wa matũũra maitũ cihotete gũthiĩ thĩ. Family nyingĩ nĩ cikoretwo cigĩkena tondũ rĩu ũrakora hihi okorwo nĩ mwanake na mũirĩtu kana mũtumia wake me muradi-inĩ ũyũ wa thirikari mahota kuona kĩndũ na makahota gũikia mũhuko. Koguo kuma rĩrĩa wĩra wokire already ciana citũ nĩ irarĩa, ona ithuĩ tũkarĩa, ona tũkaiganĩra meciria arĩa tũracirĩtie nginya kũgwa mageri-inĩ ma ndawa kana njohi-rĩ, nona rĩu nĩ ũndũ nĩ tũrona mbeca nĩ tũrahota kũhũnia nda citũ, ona tũkahũnia ciana, ona tũkahota kũrĩha manyũmba. Mawĩra marĩa marĩ mũbango-inĩ ũcio nĩ hamwe na gũtheria matũũra-inĩ na itĩna rĩa kerĩ rĩkwambĩrĩria tarĩki 1 mweri ũkĩte wa 7, kũrĩa komishona wa kaunti ĩno ya Kiambu erĩire andũ ethĩ mũtaratara wa woyani ũcio ũgũkorwo ũrĩ wa mana waragania, gũkũ akĩmoria kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia. There's a structure at the lowest level of nyumba kumi. Those are the people who know the youth who come from those areas. And therefore I want to assure you that it's going to be very transparent. Phase 2, we're also going to have projects that are going to have a long-term impact. As opposed to currently where we're cutting grass and then after some time, the grass will grow again. Rĩrĩa tuonete kawĩra ta gaka nĩ ũkũhota kũhonokia kanyamũ, ũkahoya twana twaku kanini, ũkaiga kanini ũndũ wa rũciũ ũkahota kũrutithania wĩra biacara. Gĩcagi gĩa Kĩandutu nĩ gatagatĩ ka icagi 58 iria ayuthi arĩa maikaraga kuo mekũgunĩka na mũbango ũyũ, ũrĩa itĩna rĩa mbere rĩgunĩte andũ 2,300 kuma icagi-inĩ icio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.